kwiragwo uthukagirio wanatega itega ungimenyeria gwikaga wega ni cokagirira mundu ucio muturire-ini ungikorwo wi mundu mutana utana ucio ni ugakuhatura riria wi hatika-ini. Tukimurika maria mekikire miaka ya hau gabere ni ati muthenya ta wa umuthi mwaka-ini wa 1998 1998 kuria bururi-ini wa South Africa miruthi ni onekanire ina murimu wa TB. Miruthi ino kwarorwo ni ataramu a nyamu cia githaka gukionekana yarutite murimu kuma kwi mbogo na cio mbogo ciarutite murimu uyu kuma kuri ng'ombe iria cikaranagia na andu. Na kwa guku Kenya kuhana atia nikio ndi haha ngumenyithie uria kuma riria gukiire uria kuhana. Maya ni mohoro gitau njitagwo Mumbi Wanyoike gikunyitogeni muno makiria mwathiriri na njira ya ciiko tago wa ngui wa Mwangi. Tukiambiriria maabitha a kiama kia KNC gitaru-ini gia gatagati wa bururi ni maniriire unyiti mbaru wao kuri ripoti ya kamiti ya BBI iria irarekereirio muthenya wa ira makiuga gukorwo na kiguni kinene kuri muingi wa bururi handu wa ruma. Guku ningi mathingatite arumiriri ao kunyita mbaru ripoti ino matongoretio ni mubunge wa tene wa Maragwa Kameme Mwangi. Maabitha aya ningi ni mahinyiriirie unyiti mbaru wao kuri mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi gukuruhania utongoria wa bururi uyu githurano-ini giukite. Kutoka hapa tunarudi pale kwa kaunti zetu tuanze kujenga our offices. Tutakuwa na offices kwa kila sub county, kwa kila ward, na ikiwezekana tutakuwa na offices kwa areas kabla ya uchaguzi ya 2022. Kumekuwa na feelings ya kwamba Musalia is not popular in Mount Kenya region. Nataka kuambia wananchi na Kenya jumla, Musalia is everywhere in this country. In 47 counties, as you see, other counties wakiongea. So nashukuru siku ya leo kwa sababu tumefika kiwango ambayo ilikuwa ni kiwango nzuri ya kuanzisha hii party. Leo tunaongea kama Mount Kenya chapter ANC. Na mambo tunaongea hapa ni yale tumekubaliana. Ya kwanza kabisa tunaunga mkono serikali ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Period. Yale maendeleo yake yote yamefanya kwa nchi hii tumeyaona kwa macho. Tumeona zeli zikijengwa, tumeona barabara zikijengwa, kazi nyingi zimefanywa. Hata yale mabadiliko yanaletwa kwa kahawa tunaziunga mkono. Kwa majani tunaunga mkono. Ile kitu kingine tunapinga zaidi ni utumiaji wa vijana kufurugu siasa. Tunawaomba hao watu wanatumia vijana wetu. Kama ANC Mount Kenya chapter hatutaki kuyaona hayo mambo tena wakati mwingine. Pia tumekubaliana ya kwamba ripoti ya BBI imepeanwa kwa rais leo. Na sisi hatuipingi. Tunasoma. Kubaliana naye. Tukiwa watu wote wa mlima, sisi ni watu ambao kwanza tunaunga serikali yetu mkono, tuko katika serikali yetu kwa sababu kiongozi wetu Musalia Mudavadi ambaye tunajua ni mtu ambaye wa amani na chama yetu kinaitwa Amani, mtu ambaye ana fujo. Tunamuunga mkono, tuko nyuma yake na ako nyuma ya rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo vile tumepanga leo na vile tulikuwa tukipanga hapo mbeleni na hata watu wetu wa Embu na watu wote wa Mount Kenya ni tuunge Musalia Mudavadi mkono, mtu ambaye ana mandoa katika serikali kuanzia miaka 28 wakati alichaguliwa katika serikali ya Kenya na hadi sasa, na akawa waziri wa mweka hazina na hakuna pesa zilipotea wakati alikuweko. Mendekithia matiganite maria marakuruhania mbeu njithi ni maheanetwo thiini wa ripoti ya BBI itanya ari guteithiriria mbeu njithi kwarahura miturire yao na njira itiganite. Mwandiki witu wa Ng'ombe wa Maina ni aranirie na amwe a mbeu njithi kuma kaunti-ini ya Naikuru wigie uria maramukirire mendekithia maya. Wa Ng'ombe wa Maina, angikorwo ni uranyamukira wega mwaro ni waku korwo gitwira uria andu a Naikuru mataukirwo ni ripoti ino. Thank you muno.
Mumbi Wanyoike na nĩ mũkũmwe kuma kaunti ya Naikuru na makĩria mũno taũni-inĩ ya Naikuru no gũkorwo ũkĩtemera mwĩroreri wa Kameme TV tukĩmũrĩka mũno maũndũ megemainie na mbeũ njĩthĩ na magĩkorwo makĩrongorio kana maũndũ mo makĩhana ta maramũrĩkwo hihi na njĩra ĩtiganĩte thĩinĩ wa riboti ya BBI gwakinya nĩ atĩ nĩ wakorwo ũkĩhingũra kambuni yaku ũkĩandĩkithia kambuni yaku ũgakorwo ũkĩheo mĩaka 7 ũtegũkorwo ũkĩrĩha igoti na angĩkorwo wĩ mũrutwo kuma hihi university kana makolenji-inĩ kwĩna mĩaka ĩrĩa wakorwo ũkĩheo ya gũkorwo ũgĩeterera wa mbere kaira wanjĩtie kũrĩha rũni rũrĩa rwĩtagwo rwa HELB maũndũ marĩa kana hihi nĩ makorwo magĩthaitĩra mbeũ njĩthĩ kumana na gwĩtiria kana hihi kwĩrũgamia mĩtũrĩre-inĩ yao mbere ya marĩkĩtie kana kwĩrũgamia mĩtũrĩre na kũhota kũrũgamia nginya biacara ciao reke korwo ũkĩnyitanĩra na amwe a mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti makorwo makĩmenyithia mamwe mendekithia marĩa makoretwo marĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI na hihi makĩria ngĩenda ũkĩanjĩrĩtie na rĩtwa rĩaku no ũkĩrore kamera ĩyo thogothogo haha tũmenyithie thĩinĩ wa riboti ya BBI mũno nĩ maramũrĩka ndeto ĩgĩmaine na mbeũ njĩthĩ na makorwo makiuga atĩ andũ ethĩ nĩ marĩkoragwo makĩheo ihinda rĩa mĩaka 7 harĩ gũtigĩrĩra atĩ hihi nĩ makorwo matinakorwo makĩrĩha igoti makorwo makĩandĩkithia kambuni weta mũndũ mwĩthĩ ũramũkĩra atĩ riboti ĩno kuma kaunti na niĩ he marĩtwa makwa njĩtagwo George Kariuki kuma Naikuru taũni niĩ akwa no njuge rĩu nĩ andĩkithia arega thirikari ĩraugire atĩ no mũndũ aigũra kambuni arĩheagwo kĩrĩa ya mĩaka 7 atekũrĩha no ingiuga atĩrĩrĩ no rĩciria rĩega na tithuothe tũngĩhota kũhingũra kambuni ta ithuĩ andũ anini rĩ niĩ ingĩhoya mũno irutata rĩu roko nĩ nduthi nĩ andũ aingĩ mahũthagĩra magĩrĩirwo ko ta rĩu rĩa gĩbaki arĩkũ atũhe nduthi ici na ci tax free thaa ici haici ikinyĩte ngiri 120 iroretwo 130 niĩ kĩrĩa ingĩhoya rĩ tondũ tino ũndũ ũcio wa kũhingũra kambuni tũheo mĩaka ĩyo rĩ ingĩhoya matwĩkĩrĩre nduthi ici tondũ nĩcio nginya andũ marabutwo wĩra magoka nduthi-inĩ ũgathiĩ gũkoma kũrĩa ũrĩ ũgoka nduthi-inĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ nduthi icio matũcio cikĩrie tax free kuciume igana rĩu rĩa 30 ciũke nginya at least ngiri 90 handũ mũndũ wothe arĩhotaga gũthiĩ gwĩka atĩ tondũ wanjĩte yanga hingũre kambuni ĩyo nĩguo kahe mĩaka ĩyo rĩ ĩgũthira nginya itarĩ ndahota kũmĩhingũra no hotithia kũrĩ ingĩhota nĩ nduthi ĩyo na nĩyo ĩna andũ arĩa anini aingĩ biũ hau nĩwe ingiuga hakwa nĩ ngatho njĩtĩkĩre ko ũkĩnyitanĩra no ũngĩhakorwo akĩmenyithia woni wake ũgĩmaine na maũndũ mamwe wa maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ riboti na BBI harĩ gũtigĩrĩra atĩ hihi mbeũ njĩthĩ nĩ makorwo makĩrũgamia weta ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno maũndũ mo ũramayũkia na njĩra ĩrĩkũ hihi asanti hamarĩtwo nĩ Daniel Kimani wa Gĩtaũ chairman wa youth Nakuru County niĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩ mũkenu nĩguo wa ng'ombe nĩ gũkorwo youth nĩ mũririkane thaa ici na nĩ tũgũ-support ta youth tũkũrũra kaunti ng'ima tũgĩ-support BBI ũndũ wa mbere ũrĩa tũtũraga tũrũagĩra ta gũkũ kaunti nĩ commission ya youth nĩ tũrairwo nĩ gwĩkĩrwo ho ongorwo nĩ ward fund ĩgũthiĩ gũteithia mũ youth kũrĩa ground ongorwo nĩ ũndũ wĩgiĩ tax holiday ya 7 years atĩ mũ youth aiga wĩra ũmũthĩ mĩaka 7 ndekũrĩha license incubator ũhoro wĩgiĩ HELB mĩaka 4 ndũkona mĩnini andũ maraimaga tũkambĩrĩria kũrĩhio mĩaka 4 mũndũ ũcio andĩkwo akambĩrĩria kũrĩha ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ incubation ya biacara o county o ward iratwĩkire nĩ gũkorwo na kĩ na incubation nĩ tũgũ-support mũno thirikari iciake nĩgetha youth a incubate na ũrĩa wa bata na wa mũico nĩ atĩ in political parties siasa-inĩ mbia irĩheanagwo na youth arĩa meho na atumia koguo nĩ tũgũ-support BBI free nĩ tuona tũtũraga tũragia harĩa mũyuthi gũteithĩkĩra na yuthi ngũmera kaunti ng'ima na Kenya ng'ima haha tũgũteithĩkĩra tũrore mwena witũ tũtikarore ũhoro wa prime minister na president tũrore haha macinani harĩa tũrateithĩkĩra na ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrenda rĩu to president augire nĩ tũkuongerera wa ng'ombe nĩ tũke kinya ground tondũ nĩkuo tũmagĩra okorwo nĩ MP ũguo ũraiguire gwatuĩka governor acagũrwo mũnini wake mũtumia reke ona MP kũrĩa thĩ twacagũra MP number 1 2 na 3 ũyũ akoya constituency manager na ũyũ ũngĩ akoya CDF manager nĩgetha tũkahota kũrehe inclusivity thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo sub county level okorwo nĩ kũrĩa thĩ MCA acagũrwo number 2 nĩ aheo ward fund ĩno arani eta chairman koguo tũrenda inclusivity teyo na twĩta youth nĩ tũgũ-support fully na nĩ tũgũthungũka county tũnyitane na magavana marĩa mara-support youth tũmaiguithie tondũ aingĩ matithomete rĩ ona ithuĩ no tũgũthoma nĩgetha tũmaiguithie na makorwo makĩmenya nĩ atĩa. Thank you. Mwĩroreri wa Kameme TV no mawoni kana nĩ woni wa mbeũ njĩthĩ na tũgũre mbeũ njĩthĩ awanini thĩinĩ wa kaunti ĩno Naikuru wakĩhutĩria mamwe wa maũndũ marĩa makĩeretheirwo megemaine na mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI nĩ ĩrĩgĩrĩirwo hihi gũkũrugũrio mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte na hihi gĩcoke kĩrekererio kũrĩ mũingĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩthomera no kiugo rĩakwa agĩtiha nĩ atĩ nĩ yũke mũndũ wĩthomere ũtaũkwo na mũthia ũkorwo ũgĩtua matua maku we mwene ũtekũhinyĩrĩrio nĩ mũndũ ũngĩ ũcio nĩ mũtũrĩ namo kuma kaunti ĩno ya Naikuru ndĩkĩra ko gĩgũcokia mũno wa studio kũrĩ mũndũ wĩtwo Mumbi Wanyoike andũ-inĩ hamwe ũrĩa ũkwambĩcia mũndũ wĩtwo Kĩgũtho wa Mwangi rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina kũrĩ we Mumbi
Ngatho muno wa ng'ombe wa Maina kuma mwena ucio wa Naikuru. Tugithie na mbere, Kenya ni mathingatitwo gwithomera riboti ya BBI niguo magie na utauku wayo ithenya-ini ria kuhingishwo ni ateti. Reke riu tuthikiririe imwe cia ndumiriri iria irekereirio ni ambunge na masenators aria me cikaro-ini cia bunge guku mucii-ini wa Nairobi. To see whether our interests are captured as regards representation, legislative capacity, and oversight. We would want to urge all Kenyans to read this report in the same way, with an eye as to whether it captures what you need to improve, uplift, and continue with your lives without disruptions. We urge Kenyans to look at the report from a selfish perspective. As you read through and discuss it, wherever you are at home, at the workplace, or in social places, ask yourself, what's in it for me? And I'm sure you'll find something in it for each and every Kenyan. To emphasize, as members of parliament, we strongly urge all Kenyans to read this report and read it for themselves. Do not let anyone mislead you about this report. Read it for yourself. Everyone has an interest and stake in this country. We urge Kenyans to consider their respective interests above all else. We therefore strongly urge you to read this report. We can't stop emphasizing read, read, read. In your respective status, whether you are a student, whether you are a business person, whether you are a farmer, whether you are a fisherman, a manufacturer, a trader, a scholar, a civil society member, a boda operator, mama mboga, a young university graduate, an unemployed youth, a parent, all these categories, be selfish and do not let anyone determine your view on this report. Some of us have already read the reports. We believe it has captured the aspirations we expect in regard to the national ethos, the responsibilities and rights, how to deal with ethnic antagonism and competition, especially following elections. Ucio ni mutongoria wa aria aingi bunge-ini Amos Kimunya. Tugithie na mbere, mubunge wa Malindi Aisha Jumwa na murangiri wake Geoffrey Otieno ni makanite thitango cia kuraga mundu umwe uria warathirwo hindi ya mucemanio wa kiuteti mwena ucio mwaka muhituku. Juma na Otieno makinyirio igoti-ini umuthi thutha wa gutabanĩrio uthuthuria wigie wĩigĩrĩrĩku wao wa kimeciria mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ na makinyitwo mbere ya mucirithania Njoki Mwangi. Reke rĩu tunyitanĩre na mwandĩki witũ kuma mwena wa kaunti ya Mombatha Ndegwa wa Gathũngũ uria ũrarumanĩra na riboti ĩno ĩmwe kwa ĩmwe akorwo agĩtwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ndegwa, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega, mwaro nĩ waku, ũkorwo ũgĩtwĩra ciĩgiĩ ũhoro wa cira ũyũ wa Aisha Jumwa. Thank you muno wiko studio gakwamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicũa-inĩ na ta ũguo wagweta nĩ atĩ kuma o rũcinĩ tũkoretwo tũkĩrũmanĩrĩra na ũhoro wegemainie na thitango ĩrĩa Aisha Jumwa ĩmũng'etheire marĩ na mũrangĩri wake igoti-inĩ rĩnene taũni-inĩ rĩa Mombatha. Na ta ũguo wagweta hau kabere nĩ atĩ erĩ aya nĩ mahota gũkorwo magĩthomerwo thitango ici na makorwo makĩregana nacio mbere ya mũcirithania kana Justice Njoki Mwangi. Na hau kabere nĩ atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩrĩa erĩ aya makorirwo magĩkinyio igoti-inĩ nĩ kuma na gĩtithio kĩnini kĩa atĩ marũa ma ndagĩtarĩ ma umwe wao kana ma mũrangĩri matigũkorete makinyĩtwo thĩinĩ wa igoti, na igoti rĩrĩ rĩatuĩka rĩa kũrũgama o hakuhĩ ithaa rĩmwe. No rĩrĩa macokire mamũkĩra marũa macio, igoti rĩacokereria na rĩho acio erĩ mahotire gũthomerwo thitango ici na hau macoka maregana nacio. Na wakiri mao matongoretio nĩ Wycliffe Obeta, Jared Magoro marũgama na ihenya na hihi mahoya makorwo makĩonania kũhoya igoti
rigikorwo rigitikira kumarekereria na bodi undu uria naguo wonekana gukorwo ukitunga kana ugitungio uregani-ini mwena wa atongoria a thitango makiuga ati eri aya matiagirirwo ni gukorwo makirekererio na bodi kuona mari na iturwa thiini wa muingi ni atongoria na hihi mahota guthoga wira o hamwe hihi gukorwo makiingirira aria makoretwo mandikithitio ta aira anene thiini wa cira uyu na uguo atongoria a thitango makauga ati hihi mahota guthoga wira na hihi mahota gukorwo makihorohia wira kuri aria hihi mandikithitio gukorwo makirehe wira thiini wa cira na cira uyu ta uguo turathie na mbere na kurumanirira naguo ni ati kahinda-ini gaka cira uyu ni urugamite nginyagia kindu thaa 8 na warugama ni undu wa kuonania ati jaji ni akorwo agiatha mwena wa thitango kana atongoria a cira uyu makorwo makifile area ireto affidavit ya kuonania matigukorwo makinyita mbaru o eri aya gukorwo makirerekererio na bodi na uguo wona cira uyu wacokereria ni tukorwo tugithie na mbere na kurumanirira ni tukuririkana ati eri aya mathitangitwo ni undu wa gikuo kia Mumbi Njora uria wakuire tariki 15 mweri-ini wa October 2019 thiini wa campaign cia wadi ya Ganda githurano-ini kinini mwena ucio wa Kilifi na uguo eri aya nio mangetheirwo ni cira uyu magikuruhanio na gikuo kia Mumbi Njora na uguo no tuguthie na mbere na guthikiriria uria igoti iri gukorwo rigitua uria rigukorwo rikiamura kana area ni mekurekererio na bodi ona kana ni meguthie na mbere na kuhingirwo ta uguo hihi atongoria a thitango marendekithia maya no mamwe ma maundu maria tugukorwo tukimurika na tuguthie kurumanirira namo na niguo hihi thiini wa mohoro maitu ma mathaa macio mangi tukorwo tukira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu makihana kuma mwena uyu wa Gicũa-inĩ kuma kaunti ino Njoki Mwaro kuri wewe ku studio ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Gatha muno Ndegwa wa Gathungu kuma Gicũa-inĩ tugukihoka nyuguthie na mbere na gutwira uria ciro cio kuhana na ni tukurehera mwiroreri witu thiini wa mohoro maitu ma hwaini. President Uhuru Kenyatta ari kaunti-ini ya Githumo kuria arathie na mbere na kunyabara tabarira ngurani cia uthii wa na mbere. Ino ni thiku ya gatatu president ari gitaro-ini kia Nyanza. Ihinda-ini riri reke tukorwo tugithikiriria ndumiriri yake iria ararerekereria ihinda-ini riri imwe kwa imwe kuma kaunti-ini ino. Kenya ni hapa Kisumu. Na katika ahadi ambazo nilikuwa nimetoa, tulikuwa tunasema tutajenga stadiums katika kila eneo ya jamhuri yetu ya Kenya, kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wako na facilities za kisasa ndio waweze kuinua talanta yao ambayo wamepatiwa na Mwenyezi Mungu, na tuanze kuona sasa vijana wa Kenya sio tu wakicheza mpira katika taifa letu la Kenya, lakini tukianze kuona wakiwa kule kwa runinga, tunawaangalia wengine wanachezea Liverpool, wengine wanachezea Manchester, wengine wanachezea nani, na njia ya kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wameweza kufika to that level ni kuwapatia facilities ambazo wanaweza kufanya mazoezi yao na kucheza, na hiyo facilities iwe ni ya international standard. Tukasema tutafanya ile grounds ya Jomo Kenyatta Sports Ground, na nikatuma Waziri Amina wakakuja kuangalia. Wakati alirudi Nairobi akaniambia ameongea na viongozi wakiongozwa na gavana wenu, Gavana Nyong'o, ya kwamba hiyo uwanja haistahili kwa sababu ni ndogo na haiwezi kutengeneza uwanja wa kisasa. Na yeye akapropose ya kwamba stadium itoke hapo na tuilete hapa kwa showground. Nikauliza ndugu yangu Raila, wewe umekubaliana na hiyo? Akasema hata yeye amekubaliana na hiyo.
Na ndipo leo hii tuko hapa kuweka jiwe la msingi la kuhakikisha ya kwamba hii stadium imeanza. Na tumepatiwa ahadi na yule ambaye amepatiwa kandarasi ya kwamba mwezi wa 4 tutarudi hapa kufungua huu uwanja kirasmi na kuangalia na kuwitness timu ya Gor Mahia wakicheza na wenzao kutoka kule Ingo. So hapa tuko na ndugu yangu Speaker wa Senate Ken Lusaka. Nimemwambia aende ambie wajipange, tutaona ni nani atakuwa na nani atatokea juu siku hiyo. Si namna hiyo? Yeah? Na tukiendelea kufanya maendeleo kama haya, mambo haya ndio itahakikisha tuko na usawa na vijana wetu watapata nafasi ya kuimarisha talanta ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia. Kwa hivyo vile Raila amesema hapa sio ya kuongea mengi, lakini ningependa leo kwa sababu vile tumekuja na kama huu utakuwa international stadium, vile nimeona hii barabara ya kuingia, hii sio barabara ya kuingia international stadium. Kwa hivyo ni Matiang'i, wewe ndio chairman, uhakikishe wakati tunakuja kufungua hii stadium hiyo barabara itengenezwe. Hiyo sio barabara ya kuingia katika international stadium. Ama ni namna gani? Si inatakikana kuwa barabara bora. Hiyo tutapanga na iwekwe mpaka iwekwe mataa, watu wajue wanaenda wapi, pahali wanaenda. Hiyo ndio tunataka. Haya mengine isipokuwa kusema ya kwamba jana mlijionea tukizindua BBI yangu, ni kuwauliza wenzangu, tafadhali muisome na tafadhali muiunge mkono, tuunganishe Kenya. Mutaiunga mkono? Mutaiunga mkono? Mutaiunga mkono? Tutatembea pamoja kama Wakenya. Hata mimi nataka munioneshe mikono nione kama kwa ukweli ni hivyo. Mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, na mengi tutaongea pale katika uwanja wa Jaramogi Oginga Odinga. Asanteni sana. Ucio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta akihinyiriria a Kenya methomere riboti ya BBI na akirira ikari a Githumo ati ni magugiakirwo kiharo gia kiriu gia guthakira mubira. Tugakihoka ni magugikinyaniria maundu macio merira a Kenya. Mwiroreri wa Kameme TV, gatho muno ni undu wonyitaniri waku. Ni twatiriha mohoro gitau ithaa riri, turicoka gucemania ringi ciarikia kwihanda thaa imwe cia hwaini. Thie na mbere na gukenerera tafarira cia Kameme TV. Nguririkania ati heanagai na inyue ni muri heagwo na githimi kiega gikindiru na kiinainitio na gigaitikirira. Gitago Mumbi Wanyoike, mwathiriri na njira ya cikwetagwo Wangui wa Mwangitindia wega no ririkane wi wa bata.